Tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui niĩ na niĩ ndĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩtwacokereria nĩgetha tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo ma ithaa rĩrĩ, tũcoke tũgũcokie mwena ũrĩa wa kĩrĩrĩmbĩ. Andũ atano nĩ makuĩte na angĩ 24 magatigwo makĩhonia nguraro thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Turbo barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ Webuye. Aikari a itũra rĩrĩ rĩu marenda rũhonge rwa kũramata barabara rwethe njĩra cia ũrĩa rũkũnina mĩtino ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩkĩoneka o harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire. Wambui wa Macharia na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko, mũrurumo mũnene nĩguo ũkĩririkari itũra rĩa Kosachei hakuhĩ na taũni ya Turbo, na thutha wa gwĩkinyia harĩa korire matatũ ya thii 14 ĩgũthanĩte na rori. Mbere ya maabitha a borithi mekinyĩtie, aikari mambĩrĩria mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. Ndereba wa matatũ ĩno ĩrĩa nayo yuma na thii amĩiga rwere-inĩ nĩguo magateithĩrĩrie kũhonokia andũ, na nĩrĩo rori ĩngĩ yũkire. Hii lori kama wamepata ajali wakasimama, kusimama hapo. Tugakũria ũtũrekere nĩ gathĩna kanini ga kĩmĩtambo, nĩtũgũkorwo twĩkũrehera riboti ĩyo kahinda gatarĩ haraya nĩgetha tũkũmenyithie igũrũ rĩgiĩ mũtino ũcio. Kũngĩ nakuo arĩmi a macani ithĩi-inĩ 69 guothe bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwamũkĩra bonathi ya macani kuma kũrĩ rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA. Mwandĩki wa ithĩi ici bũrũri-inĩ Patrick Ngũnjiri augĩte arĩmi aingĩ nĩ mekwamũkĩra mbeca nyingaingĩ ũkĩringithania na cia hau kabere. Martin Munene nĩwe wĩna riboti ĩno. Makĩria ma arĩmi 620,000 arĩa makoragwo rungu rwa KTDA nĩ manjĩtie kũigua ũrugarĩ wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Gĩthĩi-inĩ gĩa Gĩtugĩ, arĩmi marakenerera kwamũkĩra bonathi ĩrĩa marĩhĩtwo na ciringi 41 na thendi 20 harĩ o kiro kuma harĩ ciringi 25 iria marĩhĩtwo mwaka mũthiru, na gũtuĩka gĩthĩi namba 2 harĩ kũrĩha arĩmi mbeca nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Pongezi our directors na kinya gũtũhe rũtha atĩ tũngĩcererwo nĩ kwendia macani center by thaa 10, ona thaa 11 kana thinacara rĩ, no tũrĩendia factory na moyo na tene tũtiroyagĩrwo. No, 2020 tukirihwo ciringi 26, then iyo financial year ĩno ya 2021 2022 rĩ, twarĩhwo ciringi 41. This ciringi ici 41 rĩ, ithuĩ tũtingĩona tũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrokaga o mũthenya o mũthenya kwĩrinda majani-inĩ atĩ nĩ mbeca tũngiuga atĩ twa enjoy. Arĩmi marauga nĩ maciaro maiganu ma wĩra mũrute nĩ bodi njerũ ĩrĩa ĩkoretwo wabici-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu. Tondũ nĩ mageretie kũrũa na mathĩna marĩa mararĩ ho, na nĩ maragiagwo mũno nĩ arĩa marĩ ho maregeire itĩ-inĩ. Baroro rĩ ya last year rĩ twarĩ na ciringi 25 plus cia mweri ciringi 18, ciaringanĩrwo igoka ciringi kĩ 42. This time round nĩ ciringi 21 plus ici 41, koguo twathiĩ ciringi 60. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno onao nĩ marerahĩra wongerereku wa mbeca kũrĩ arĩmi. Namba 1 nĩ Rũkũrĩrĩ, nayo ĩrĩ na ciringi 41 na ing'otore 5, koguo tũrĩ tũcindĩtwo na ing'otore 3. Kũringana na wakiri Patrick Ngũnjiri, makĩria ma ciringi mirioni 660 nĩcio ciongererekete igũrũ wa iria arĩmi mamũkĩrĩte mwaka mũthiru, na arongerera atĩ nĩ mbeca igũkorwo na ũguni matũũra-inĩ. Reform ici cirarehe hakuhĩ mirioni 600 kũrĩ arĩmi othe Othaya, na mbeca icio nĩ cigũcoka cithiĩ biacara-inĩ citũ kũrĩa thoko ya Othaya, cithiĩ matuka-inĩ, cithiĩ macukuru-inĩ, cithiĩ makanitha na ciyũre thĩinĩ wa Othaya. No gũkĩrĩ o ũguo, Ngũnjiri nĩ atarĩirie atĩ wabici njerũ ya ũtongoria no ĩrang'ethanĩra na macira 8 marĩa marathiĩ na mbere igoti-inĩ marĩa mahandĩtwo nĩ bodi ya tene. Koguo macira no marathiĩ na mbere, bodi njerũ ciothe nĩ ciaugire macira mathire na tũgĩcaina document cia kweheria macira, no ningĩ aya marendwo macira arĩa tene marendwo macira maya mathiĩ na mbere. Koguo no tũrathiĩ tũcirĩte, kũrarĩ ruling ya mweri 3 no nĩragĩtĩririo, wa July nĩ ĩratĩririo o nginya rĩrĩa igoti rĩrĩtwĩra. Andũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Tucokererie ũteti kũrĩa mũnini wa President William Ruto augĩte thirikari yake nĩĩgekĩra hinya na ĩhe wĩyathi honge cia ũcirithania na nginya ũtuĩria ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ungumania hatarĩ mũthutũkanio. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake rĩa mũthenya wa mbere wa icera rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Meru, Ruto augĩte nĩ ehotorete kũgitĩra President Uhuru Kenyatta wona ainĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa wathani. Julius Karaithi wa Munene ena riboti ĩno. Ile memorandum mmenitumia nimepokea. Mumeniambia mambo ya nyumba ziangaliwe, munaishi kwa nyumba kama wanyama. Tumekubaliana tutaongeza nyinyi mshahara. Tutapigana na ufisadi na tutafanya criminal justice system, institutions ya criminal justice system iwe na uwezo wa kupigana na ufisadi. Na mimi wangwana wa Meru, mimi nataka niwaambie hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Julius Karaithi wa Munene utwara riboti yo mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa ithatũ ĩrĩ na njĩra ndikĩru. Tũgũcokia harĩ riboti ĩgiĩ mũtino tũgũkũreheire kũrĩa andũ atano makuĩte na angĩ 24 magatigwo makĩhonia nguraro thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Tarbo barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ Webuye. Aikari itũra rĩrĩ rĩu marenda rũhonge rwa kũramata barabara rwethe njĩra cia ũrĩa rũkũnina mĩtino ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩkĩonekana o harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire, ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko, mũrurumo mũnene nĩguo ũkĩririkari itũra rĩa Kosachei hakuhĩ na taũni ya Tarbo, na thutha wa gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire nĩrĩo makorire matatũ ya thii 14 ĩgũthanĩte na rori. Mbere ya maabitha a borithi mekinyĩtie, aikari mambĩrĩria mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. Ndereba wa matatũ ĩno ĩrĩa nayo yuma na athii amĩiga rwere-inĩ nĩguo magateithĩrĩrie kũhonokia andũ, na nĩrĩo rori ĩngĩ yũkire na yakururia matatũ ya kerĩ na thutha-inĩ ya mĩkomera. Sasa wakaona hii lori kama wamepata ajali wakasimama hapo. Kusimama hapo ndio driver na wanaume karibu watatu wakatoka kutaka kusaidia ile Nissan nyingine. Na hii lori nyingine ya container ikakuja ikachota. Mimi nilikuwa nalala, sikuwa najua chochote. Nilishtukia tu nagongwa kichwa. Yaani niko chini, siku hata najielewa, nimefinywa kila mahali. Lakini waliweza kuniokoa kidogo. Hii mkono ilikuwa imefinywa kabisa. Kũringana na aikari a Kosachei harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire, rĩu hatuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno, makiuga kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku andũ kahĩri nĩ makuĩrĩire ho. Ajali mingi sana inafanyika. Wiki moja haiwezi pita. Last week tulikuwa naye hapa, tena watu wakaumia. Hapa penye tumesimama kuna watu vijana karibu watatu wamegongwa, wamekufa hapa kila wakati. So tunaomba kwamba watu wa Highway Kenya National Highway Authority wajaribu kutusaidia ili kupunguza mbio ya magari hapa, kwa sababu kuna mteremko na magari inakimbia kwa kasi. Oho thirikari ya Uasin Gishu irahinyĩrĩrio kwagĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ wa Tarbo, kuona andũ 24 arĩa maguraririo matwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Moi taũni-inĩ ya Eldoret, no ti ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya Tarbo. Accident sasa watu watolewa hapa wapelekwa mpaka Eldoret. Imagine tuko na hospitali kubwa. Serikali kuu naomba tupewe hapa mashini zote ambaye ajali kitokea tupeleke watu hapa hivi. First aid isaidie sisi hapa Tarbo. Ni mbali sana, 30 kilometers, 36 kilometers ni mbali sana. Andũ atano nĩo makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga nĩarĩkĩtie icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa atabanĩtie mĩcemanio matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Homa Bay. Odinga hamwe na atongoria arĩa manyitanĩire nao morĩtie aikia a kura makeyumĩria igana kwa igana nĩguo makanyitĩrĩra Odinga na mũtirithia wake Martha Wangari Karua ihenya-inĩ rĩa kũrigithatha President Uhuru Kenyatta. Wale wahalifu ambao wameiba mali ya umma tutaweka hao kando, wengine tutaweka pale ambayo wanatakana wakae, sawa sawa. Lakini Azimio italeta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Tumesema sisi kama wanaazimio tuna sababu, pili tuna nia, tatu tuna uwezo kuungana na Wakenya kuleta mabadiliko katika taifa letu ili Kenya iendelee mbele. Tigana icio ciĩgiĩ ũteti tũkamba tũikĩrie thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna tu cia wonjoria tũcokererie na riboti ingĩ iria tũrĩ nacio mbere ya tũgũcoketie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. O ta nyina wothe wa mwana wendagĩra mwana waku mawega nĩ ũrĩithagia meciria make na ũgateithia mwĩrĩ wake gũkũra na nĩ ũĩ wega mũno atĩ kũrĩ mahinda ũrekage eribaribe na eyũkĩrĩrie rĩrĩa agwa nĩ ũtigagĩrĩra atĩ nĩ amenya wega wa gũkenanĩra na bamĩrĩ na rĩrĩa maũndũ mothe mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band tastes like mama's love. Karibu, karibu sana ukaguonie.